Kariuki gitumi kia njuki ha ni nguhituka ndakora mutino wa barabara riu nikio tuhao tuheta ra muthambi kana rui reke tuge mundu mekumite akagumo makingira kwao gucia hau no mutino gucia kuma na ngari thutha anga niguo ikomavatikaga riu makingira kwao hau no mutino uhanikire mutwarithia wa kibikibi cia kagumo turia harwa muthambiro-ini ndiraca-ini ya kabonge ni mutino wekika origo riu umwe wa makanika aria matuthondekagĩra kibikibi etagwo Muthini wa Ringĩ rwa Harũĩ na tutinamenya ringo ni ngari kana ni kibikibi ni mwiri twakora hau nyaranite twambirie kwetha mabuti tondu handu haha kiri nginya signboard ona imwe na ngari ni ikuiteng'erana muno koguo twambire kwetha mabuti twamaiga murima uria na murima uyu ungi twacoka twaruta mareflector maitu ma kibikibi nimo tukwerwo control traffic nimo kairia borithi ciukite ni murangarange tondu ona mutu wake ni muthukangie na nginya maramenja na akauna ngo nginya maguru. Simon Kariuki ndi mutwarithia bikibiki wa Kagumo twanyita riboti kona makaninga itwari muri twakinya wa Kabonge wetagwo Rũĩ rwakana rwa Mũthambi barabara ya kuma Kagumo kuthi Karatina na barabara ino kwaria bandu aba bakoragwo na accident nyingi muno tutikona signboard ona mbambu no hatikoragwo no tuge thirikari maturore mwena uyu wa wikiriro nginya signboard ona mbambu tondu accident nyingi niciokaga nginya mundu maguru ona mundu wa bikibiki wakora ngari ni urathi kuingira andu muritu sigino ya kuringa na ngari ikora ungikorwo murebi no ukirithio ni mundu arugame mundu wa wendi mwega arugame agukirie tondu kugo ukira ba wika waria ma ndie kana hote tondu ngari cikia na speed ingene na muno.